atunake muthiri ee ugwitwa gathonia njira atiriri nigo atadukajagia na umf ee nigo njira na ndagitikira tondu mwaka mitiri ndasa ni uhoro ucio na ikira muhuri ee ajira ndia cia kugaga ha ee na ndagitikira muno atira uri atiriri kana ucio kageria mwerekeri na kwira action na gobra haya aya tugithie na mbere riu tugithie na gatheti ya The Nation na ndirakiona idakiarie kindu gitwo Politics of Unga ni tuti kwa tukatha ici ateti ri ngarama ya mutu ria igwe muno makiria na tobe itu ya mutu mahinda maria mutu wa huti ori ni kuga ngarama ya mutu ria ni yambatagira na tukimuneka nginya kindu gitwo inflation uhoro ima ina ciringi uria irakia dina ciringi na mbeca iria ingi ni twakirwo the ici ateti tumurikirwo ateti eri atukiwa mari igwe kwa mahinda maya hari tukio president ni ana noga letio yeti ara tukiwa atiriri nyoma gitongoreti hari guru ndu Raila Odinga wa Azimio na mudu witwo William Ruto ndu yerere kutimurera manifesto yake ti na mudu uteriri wajiko maundu make no gritia atiriri atiriri ndaici mutu wa ngimari rauma kiro wa kiro igire rauma ciringi 200 gwa kahinda karaya muno makiria mutumwikaite gwa kahinda karaya muno makiria bei ya gonga yake ni ciringi 200 odu muna riri na ithigi huthagira ni mukenya cia kawaida okiro akiri ta maguta ndirio mukenya omuthenya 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 ri akoragwo akihuthira ri ciamba tutu na gicunji kia 50 harigana kahinda-ini ka mieri itandatu kwa gituika ici ciothe ri cost yacio tokorwo hihi ni the ici turi mwaka-ini wa githurano na mwaka githurano rimwe muturire kana maica makoragwo maikiambatira muno makiria no riu ateti aya ri ni meyumiritie mena manifesto thaka mwaka githi irakiuga mena manifesto tukiwa ni maguta maguta no mukenya ndenda kumenya uguo ndenda kumenya waingira ugatuikira ki ndaicikira mukenya areciria ri ni kindu gigwitwo ngarama ya muturire mbei ino ya mutu ici tuhuthiraga ri cikugwa na njira ikihana atia muru gutuire muruto ri akina make na muru gutuire Raila Odinga na make na ngutu tumurikira ma muru gutuire muruto uti ma muru gutuire Raila Odinga ndona riri muru gutuire munini wa mutongoria wa bururi ri ni aragithie na mbere gukorwo akiuga atiriri ni megukorwo makinyihia thogora wa muturire agikirora gwiciria o mwaka o mwaka turia tukihutirie ni atiriri riria gwakinya mwaka wa githurano ri uhoro uyu wa irio ni undu wikoragwo ukiikirirwo muno makiria ni ateti ni ukiona gwiciria foda ni irio cia ng'ombe kana ndinangie wega gwiciria haha niho marakiria wega muno makiria gukorwo makirira wanjiku maundu magitiganite wa mbere ri munini wa mutongoria wa bururi ni arakiuga ni akongerera kindu gitwo farm production urimi wa irio guku bururi ni ukorwo ukiambatira na njira nene muno makiria ni getha gutigirira ati o mundu ni ukorwo akiri na working capital yake atigirire ati o mundu no ahote gukorwo akigurira kana murimi wothe no ahote gukorwo agikuria irio na gutigirira ati horo wa kindu gitwo input ni horo wa fertilizer na maria mangi ati ni mundu no ahote gukorwo akigurira undu ucio ungi munini wa mutongoria wa bururi akimurikite ni horo igimwe na kuongerera kindu gitwo supply ya irio muno makiria akiuga ati ni aguthondeka kindu gitwo quality seeds ni guthondeka mbeu iria njega muno makiria ni tondu no ukihande mbeu haha ugagicoka ugithie kugetha itunguru na akiuga ati ni agutigirira ati ni kwambiriria kindu gitwo hybrid undu muna high yielding variety kana irio iragiciarana na njira njega muno makiria muno makiria ni getha gutigirira ati murimi akihanda irio ciake ni igagikorwo ikiri igikura na njira ya mwanya muno makiria na akiona akiuga ni agukorwo akiongerera kindu gitwo technological adoption gutigirira ati ni magiciarithania agikorwo ni mbembe igagiciarithanio wega gutigirira ati maumirira ni magukorwo makiri mathaka akiuga kindu kingi gutigirira ati ni gutigirira kuri na mundu no ahote gukorwo akigura kana indo iria murimi aragibatara ri ni ikiri na affordable na mundu no ahote gukorwo akicigura cikiri cia raithi na akiuga haha niho kindu gitwo cooperative society ni kuririkana akorwo tugicemanitie na cooperative society mahinda kwa mahinda gutigirira ati magakorwo makiaranĩria nao undu uria magakorwo magiteithĩrĩria nginya arĩmi na andu aria makiria nini thĩinĩ wa biacara itiganĩte ũgakiuga atĩ nĩ agũkorwo akĩdeploy kĩndũ aragĩta agricultural risk management instrument gũtigĩrĩra atĩ nĩ agũkũmũrĩka mũrĩmi na mathĩna marĩa agĩkorwo akĩgerera rĩ nĩ agakorwo akĩmũhe cushion nĩ getha gũtigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio rĩ ona agĩkorwo kĩmera kana mwaka ti wa kĩmera rĩ mũndũ no agũkorwo akĩrĩ na faida
tamuremi waruga mukiro ruki ko muri guturira Odinga yana maudu matano wabere are ko improve kana ukoro akiababa tiri kido gitwa riri ariko muri minyere da kido gitwa farm input ari shikido gitwa fertilizer akido gitwa bego kido gitwa chemicals ikro ikihudiro ko kurima odu muna kido gitwa ngobo kana credit nyagite indo icio ri yokoro akiabatiria kana kuhudha hudia jira ya guciona orocio gine ko implement kana okinyaneria riri kido gitwa minimum guaranteed return kwani ho kore to kere muno makene na makiria kore tete mu mitagetaro ni kia Mount Kenya orocio gerwa ni ho wa riri ni go promote kido gito agro processing oro muno ko bateria riri idoyeci madini wa migunda ri value yacio ikoro ikia babaterio ni okuro igikat riri tukiwa ni idoci ni ciume thoko ni ciume migunda ni cikinye thoko ri riri kinyaga na njia ne hinya muno makiria na njira ya raithi ni go kuhudia riri idoyeci ri ndio nje wa bururi ya cimete migunda ni ito orocio gi ni go kinya ndia kana kurehe weru agacujika kana kurehe weru kigina thini wa budget ni wa utigerera riri hekido toko subsidies ya maguta kana horo akugena ni gara bei ya maguta ni utigera bei ya maguta ko furuli ni ri ndina kure kiabatira muno na u atire thini wa budget yake kugina na thuru ri ne ka introduce kana ne ka maintain kido yuto subsidies orosho gamu dia namba idano ri alikuwa ni ukorwo akirehe urimi wake riu ukorwo wigimanya na kurehe digitization thini wa urimi odumuri na copyright kidwe gitwe riri science and technology thini wa girika cha kana thini wa urimi ne horo gikirirwo muno makiria ndakiona ne horo kimurikitwo na adoya agathetie na Daily Nation ri ndona mareto horo uyu a nation on edge atito hari ya muisho ine ne ho jiraga ati ugite fefa hanini no kuharuruka na mukimurikite tana kinya ginya hari ari atongoria hari ya makimurikitwo ri ni kuna tugicorirwo bisha ya hi ri ri tugathogora wa mutu ni mwabatiru ri turakorwo tukiuga ati thini wa karata digake ri ni kuona ta kuria kudwita gucorio mwana wa Laikipia County ne komurikitwo uhoro kigimini na mbura gukorwo igutari mbura na sorio ri ukagia ng'aragu nene muno marami hutie nginya gya riri kwa county ni ya Nyeri ni kuri ishitagwo village 1 to village 7 yari mi kuda president boy Kifake akodura kiheana akiheana na ruthe ici ri akwa tukaikari ku ri matirigite kuna kanyamu ne kuritu muno makiria mutino ongereirwo tari wando na maituku okwitwo Miriam wa Mbuiri akiuga atiriri ne kuritu hire muno makiria ona try wira riri atumia aria kuru amaitu na afafa thamu no makiria tondu ri ona matingihota guthie wira ina ri ona kono wira wa kindu gitu hihi wira wa moko meonere kanyamu ani ukiona ni ma ni haramuri ku horo cio wa matura ma president ya kuriwa kiheana mundu tu mwai wa Kibaki na thini wa matura ma ri ni ukiona ina mutumia witagwo Josephine Wanjiku ena miaka 79 akiuga we ri mahinda maya mothe akoretwo agiteithirio muno makiria ni andu a wendi mwega na muno makiria tucucu twake tondu ndangihota gugithie kuruta wira ni maundu na mati muritwihire muno makiria warona mundu gwitwo rea wacerari wakuma kuria Nyeri ri na akirauga atiriri ona thiku ici ni marehithira ciana tondu ni kwaritwihire muno makiria tondu urakirigwo mwana umira thukuru ri oka gwitia gia kuria ri ukumuhe ki na gutire kuringana na bengi ya The World Bank ri ni atiriri ni akoretwo uruta kana ni ugite muturi no ni nabe na ukabatira muto ku fururini ira kiuga atiri kumana na kongereka kwa indo cia kindu gitu tugita energy prices indo ya cio thagirwo cia hinya ta maguta na kindu gitu tu bara ya fururi wa Russia Ukraine oroge mwenye kindu gitu COVID-19 kiungi ya COVID-19 ni mamma modo maria magucungiriria riri garama ya muturi ukure kia batira na makidi horoge mwenye ku supply kana horoge mwenye na idio odo mwana kindu gitu energy huko fururini wa Kenya ri tuti tunathutha kuringana ngerora tariki mweri president agitongoria bururi ukugwira madaraka ma libadere ni rithe ateti matogwitire munini wake mundu wiria muruto ri ni tigai ko blame ni ko jigira murigo wa indo ko cikia batira indo ici no rikana ki moria tiriri ni ndekirira cia na ndikure Ukraine ti ndia tumabare ko rikirwo na koguo ri garama ya muturire ri muti ko mukenjigira ni munye ukure kia batira kuringana mundu gutwo governor Njoroge ri ni wakure CBK ri
nekwetu hena mukana na akiuga atiriri ngarama ni guthina bena ukiabatira na akiuga kindu to the cost of inflation roa wedi wa shilingi ya Kenya ona yori no ikoro ikikihinyiririo ukigithania na shilingi ile ingi kuni gwite kindu almost 7.5% na thini wa meri no tukirorete ri the rate of inflation that ukore ruga mire kindu gwito 7.5% na kuraga tuika muru no meguthia na mbere ukoma kiritu ho na makiria na utika thirikari no iragithia na mbere ukiria ukucio ni maundu no maundu no go maragithia makiritu hete ni ukiona hakarata digagata tuhoro ni ugikiriwo muno makiria na kuraga tuika atiriri to indo ngirathire ugure na shilingi 914 ri thini wa supermarket ri ri uracigura na shilingi 1000 337.72 na 2 ni ukiuga atiriri muturire wabatite na gicunje gia 50% kuwa maundu na makiritu hete muno makiria na ukiona rise ya cost papa ya kindu yu tu peturi na ndi akabakitie na gicunje gia 22% ni kuririkana riu maguta maria turagura kana peturi ya kiguragwo shilingi wandate January ri riu rakiguro shilingi 159.9 na hinde yothe maguta mekuhutio ni ukimenya ati maundu mothe makoo magikiritu muno makiria ni ukiona yukuririkana kwari na watho wa ukiongera kindu yu tu alcoholics kana beverage cia alcohol cia cost kiongererwo bei maisho kama ikiwe ni mekukiongerera maguta to guda kigweta na cost ya thitima na maana mo maundu maria magitumete gugicangira kwa ngara mauko kiongerereka na tori ukihutirie bwana wa buto kindu yu tu bebe kiongererekete gwiciria maundu maritu hete muno makiri tondu ona magutari na mwakiongerereke muno makiria litari January hau ni ungiraguria kindu tu thate na ri u ri igicoke giuka 335 no ri thaici kilo ya kana kilo ya magutari iragituika no gurire shilingi 456 kuritu muno kagathi na banya ri no ici cigi munye na kindu gitu ngarama ya muturire na ngathi tikiuria poll taxes imports covid war ni rania niki ni horogi munye na ni horogi munye na igoti ni horogi munye ndo ici turaje turaguraja wa bururi ni horogi na covid 19 ni bare no turo ya Russia na Ukraine ni gatuma ngarama ya muturire ikro ikiabatira tukero kitwa kirwo kumana na kindu gitu ngathi kana shilingi ya Kenya kwa trillion kindu gitu dola na gicunje kia 90 hakirigana ni mwa maundu mana matumariri ndugu gwitu ngarama ya muturire gukora ikiabatira tondu kuringana manufacturers kana kuringana ndo mawe kaga indo ku bururi ni mawe ni mahatiririo muno makiria kwa kinya ni kura indo kumagia nja wa bururi no kuringana na manufacturer ni marabuga atiri ni marabuli mukindu gwitu riri bare no ya kundu gwitu Russia na Ukraine kuringana na rohoge rwa Kenya Association of Manufacturers marabuga atiri muri mu COVID 19 na kindu gwitu bara ya Russia na bururi wa Ukraine ni mwa maundu mana makuru magituma kindu gigutwo ngarama ya muturi ya batire muno makiria na makiria makihuti horo wa Russia na bururi wa Ukraine to ni kuna thaici ni hari indo kana high sanctions ile bururi wa Russia igiro ni mafuri maya mangi na kuringana mundu gitwo Tobias Salando ri wa mukeri wa rohogero wa manufacturers ri ngauga atiriri kaidi ni ka miaka 3 mehetu kuri indo ngarama ya muturi ni kwetu akiabatira no andu ria mundu wina the last solution ni mundu gitwo thirika na kwa kuna bare no ri yes bare no dire Kenya mudu ena la solution ya bare no ri ni mudu ogwetwo drikari ya drikari ya Kenya osugunu gohora gimenya kitu gitwo construction sector ni maana kiona kore kwa wakili tukerege cia muturi ona kwa na kwa wakili ona kwa utitigito na thutha ngarama kugundu kuno kuhutetio kumana riri kwa batira kwa maguta na mahiri maya maguta mahutio ri kila kindu ni kombe yake batagira borojo no gidita na bredi ni wakarata diga gatano ni kura gituika atiri ni kuringa tukimuri ka ngaragu ya koretwe kiguthite bururi wa Kenya na kuma mweri ni wa February ginya mweri ini wa March kana mweri wa ginya wa gatatu ri kura gituika ni andu ta milioni 3 makoretwo makigumirwo ni ngaragu no riu ati ona mwaki ndu giakiriirie tondu kuraki hoko ati ngaragu no guthii na mbere gukwa kihinyiriria andu na andu megwitwo World Food Program ni makimurikite county inyanya iria kuragi tuika ikigumirwo ni undu wa ngaragu ino na no megwithii na mbere gukwa makihinyiririka na county ici ni hamwe na Lamu, Kilifi, Taita Taveta, Tana River, Turkana, Samburu, West Pokot, Baringo, Kajiado, Narok, Laikipia, Nyeri, Embu, Meru, Isiolo, Wajir, Garissa,
odomwe na kaunti ya Mandera. Kulingana na KNBS ane ado magetago Kenya National Bureau of Statistics ni umaye kwa maithuthuria ahoro kigimaine na numbers na muno makiri ukimenya ure maundu maragithie na mbere ni ukiona mwaka ine muthiru ri ni marakiuga production kana hii ukuria wa irio na muno makiri ya bebe no akigoire na gicunjegia 12.8% na ni ukiuga ati twekuri tukinyiha nyihia ukuria wa kindu gitwo bebe thini wa makube ma bururi na kindu gitwo 36.7 million bags tutiyekuri tukinyaneria iyo niyo na mbere twekuri tukiri na kindu gitwo deficit yayo na ukiuga ati maundu no maragithi na mbere gukorwo makiritwa akiuria kinene ni hihi no gukorwo akiri kihonia karidhika na mbajitha turi ni sikimanya mulimo wa COVID-19 tuka graph ni abitse kubatira riu niguo yetwo wave ya gatada tu kihuka ni ya gatada tu na roku ni kuona ta uko furuli ine ndio the ishi mori wa gatada tu ri kana June kire kare positivity rate kana kiro kya utabani ya ri kare 15.4% ni za wadu mangana matano ma 159 uko magi makiandikio wero na mulimo wa COVID-19 ni kugana roho gerwa ugimo wa mwiri wa kama furuli wa WHO ri wakiuga tiriri ngaita uko furuline kulingana na dalili cia gone atiriri mulimo uyo kana wave ya gatada tu ni abete kwa batira makiri kulingana na cia mruga 18% ni rake na kana mulimo uke batia naguo ameka mother of mouth ni wathi kuona kuma kuma wiki ya June ya mwito di ya mwito di 6 ile cases million inyaga turu mwemwe thini wathi ni cia kuretwa ikiandikidio wero WHO ri ni rauta mukana kuri mwige otore ministro gima mura gina bina wito hinyereria kwena ni mahida mota tiku kwa furuli ine 15.4% chudu muhudho na kwa guwole akenya ni meme nyerere isi ya azimiyo ne kushendu wa hutia kula tuwe kwa wale mura guwa atiriri kwa siku 100 tutafanya kiri ya kinenene ma kane maheni kano kumadha kura tutikana na isi ya kido wito a country on the edge kana nation on an edge tumarike ya modo wito havi na Mudavadi rĩu rĩ ndagũkora gĩtuĩka rĩu nĩ mararutanĩire kĩndũ gĩgwĩtwo gravu cia mbara rĩu mararingana ndondi o mũndũ thutha wa ũrĩa ũngĩ nĩ ũkĩona mũndũ gwĩtwo havire atindĩkĩte mũndũ gwĩtwo ANC leader Musalia Mudavadi na njĩra nene mũno makĩria aramwĩra atĩrĩrĩ you are very slow wee wĩkahora mũno mũthuri na ndirakenio nĩ mũrutĩre waku wa wĩra na nĩ kũririkana havi rĩ gũkĩambĩrĩria akĩingĩra ũteti-inĩ rĩ aingĩrĩte na kĩama kĩa ANC thutha ũcio rĩ agĩkorwo akiuma na akĩingĩra thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na rĩake ndagĩtirwo kĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa Western na andũ aya erĩ rĩu rĩ kũrĩa gĩtuĩka nĩ maratindĩkana ona gũtuĩka ciama ici cierĩ rĩ ci thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza havi rĩ nĩ akĩmũrĩkĩtwo nĩ maũndũ maigana ona aragĩkorwo agĩtindĩka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na rĩu nĩ ũkĩona akĩmũtindĩkĩte na kũmwĩra we rĩ ona ndũngĩrũgamĩrĩra Mulembe Nation maũndũ maku ũtwarithagia na njĩra ya kahora mũno makĩria na no arakĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ we nĩ ayendete na ginya kimura he maundu rak kwa kimwira haha na kimura ndungihita mutongoria na ndirona ruci ati ati wewe ikahora muno ndirona rucio na no wewe ita mutongoria wa Mulembe no kwa tuka maruro maya mahavi de matiukete ugu hadi ya rakaitio ni riri ni kama hiki ya ANC kwa response kama kwa kile he candidate mudo kwetu Sylvia Mulama kwa Westland nikiruga ati an MP must be a person with professional calling in which they have standard to evaluate nikiruga ati nikiona kiraka maruro macho make kwa tuka matrigiro ni ANC ukoreke rugamia mudo gutu Sylvia Mulama niwe ri mudo gutu Mulama le na mudo gutu Havi le marauda gutu kya Westland kwa tukatirire ino ni advantage kuri mudo gutu timu wanyonyi wazimio turwa ina matikedini wa Kenya Kwanza na kuri atu ka Havi le tinja bahudo yana tinde ka ginya president uri mwe wa Kenya ta riria agathikita ri curfew ya COVID-19 mwaka wa 2020 na mudo ikaikagia atongoria ciera maindo kaka mudo gutu baraka sat kamudo gwito ili amruto na president Uhuru Kenyatta re kushinto kushimulika thini wa gazeti ya The Standard na kenda kathadika na bike kombine mwere ndira mudo gwito Raila Odinga re
rĩ akĩra ndo nyanza atĩrĩrĩ muyumĩriei guku no kwa mũciĩ nĩ inyuĩ ndĩhokete atĩrĩrĩ kura cianyu gĩcunjĩ kĩigana kwa igana mũngĩnyingata rĩ kũrĩa kũngĩmatijiũkia gũtikĩra ikumĩra mũthuri azimio Sonko ndarĩ aranoga Kalonzo Musyoka araugire atĩrĩrĩ nĩ agakorwoire feine hamwe na andũ angĩ mũgwanja arĩa mahĩtũkĩtio hamwe na mũndũ wĩtwo Daniel Kitsau na Independent Hassan Oman na wa UDA William Kingi nĩ wa apa mũndũ wĩtwo Hezro na Witi nĩ wa VDP mũndũ wĩtwo Abdul Somad Nasil na wa ODM ndio maana jaba yetago Shafi Makazi ya upia ya makia upia rĩ he ona kero wake iwa ni gitambetie meri muno na wa mundu utosa kaja nake ri arauga jambe ni ugitwaga kuwa homeri ni ratatia kana ni utete sira igoti ni ri ndio mundu uyu dali wiki ena yoko kiramutindika na nakuru akione guko kuriko na akugie tiriri he giko kiramutindika sira ndangi hota ri wiki na kuwa kuri mundu akuru akimutindika na nakuru akiaria ni ya mundu gwitwo sakaja ri ndaiko to gitindiko ndu kidu igwitwo degree na mundu utende ni sika kuri no we yumirie na kihanda sira nigwe tanauti gatuni ri bara ri umuthi ha hakuhe na ithwe ndwa na mamurika kindu gitagwo county focus na muthenya wa muthi ri ndurumeni cia ri cimurerikeirwo county ni ya Nairobi ndirakiona ndwa na ne makihuritwo mbica haha ona gituga ukire na ngi no na kuratu ikona hari mbica ya ndwa ya na ri andu eri nio anene kana nio barathiri anene na ndirakiriria mundu gitwo senator Johnson Sakaja wa kimo ke UDA mundu gitwo governor Peter Governor wa hau gafere mudu to Polycarp Igathe wa kiama kia Jubilee ukina na doa geni ukiona mudu to Agnes Kagure Independent mudu to Esther Thairo wa Riga ona kiono Independent kuri jabere to Kenneth wa Nyamwayu Nyamwamu ne ya UDP UPA mudu to Haman Gwelel wa Safina mudu to Nancy wa Boine Independent Dennis Kobe ne Liberal Democratic Party Fasikio ni Ford Kenya na mudu wetu Nancy Mondeme ni usawa pati na mago wetu uwe neguwa riri kwa mundu aigua akiguwete tu watika kiugia tiriri wega TV ni tulende rado wa mwe na ule ule kurago tuko na kukiri uwe ri barathi na igiri ni Sakaja na mudu wetu Polycarp Igathe ni mego kwa magititimurana lini wa constituency shindira akiona nita ikomina itha tuguwa na ni mara iko magitindika muno makaria na kiria kirakimurikwo na njira nene ri ni kindu gitwo party politics aha kada ni nabai kumi na igiri ri ikaundu na kagucirie gereti maitho makwa na kwa gituika atiri ri former sport pesa boss areda mudu gwitwo jaji jaji igotire ya gucoki macira riko ri mudu gwitwo Poli Nyamweya akora kuruga mini committee ya JSC ikira gwa atiri ri ni ure ako yu akihando shido ule waruga mitu kuri gotini ri high court na kindu gitwo sport pesa pesa ri kwa tuka ya bilioni rere mwakaini wa 2014 ya establishiro ni kwa tuka Bulgarian operator operator kumage kura foreign wa Bulgaria na dhosi yole agisupportu ni wakere mea wa county ya Nairobi na mea mshu mnanewa na ndifu maidini mwumudu wito diki wa adheka jabeno ila keda gitu wakia Kasarani mwudu wito na dikaraori na jabe wito Dungo Mr. Dungo kwa tuka a billionaire galiti ya mutu ya billionaire nganwe wale akigirida kigina na dhosi yo gusha ni ya besha gusha ni ya ure hiwa igoti gurchenyo wa yashias egishugiriria riri ashira ukiruga myokore igotine na mundu gwitwo Dungu thaicide uria ukina 17% of the company shares no reda mundu gwitwo Nyamweya ri akurukiruga myoni committee no ya JSC nikira uga atiriri da kuyo kihando shiro na jere ya giri na kwa watu nile nishige mwene na manifesto manifesto wa mudu nila kilitile shiake na aliu nila kio na ni hakimuli kitu liri manifesto ni kanyomba kena kanyomba kada kamuno esole tuwa kena kandi kena kandi siya karata iya kani kira takara adhako hali kuru kena fedha ya dekito manifesto hali adu maite raini maade kitu voters no kanyomba kaka hali hali murago ini kumaha murago ini karumu kabere ni he handu gukinya no wakinya kuria ri ni ithima itheri nyumba ri hao kinye waingira ri waingira wiciritie kwina floor ri uratu gauti na floor ni ili mari nene muno makaria manifesto aikia kura ri marathi marurukite kuku akarata dikamuthia ri ejeruga no guonetero jamba ya mwanya muno makaria genia egwito ekiru ne jabani ni muno makaria kuma kuria Turkana ekoreto ekiege kia football commentators aria makiwikaine jaginya waito kashia Kenya na jabeno kuragitwika tiri ndo na meka ni 25
na nejabani ni muno makiria na hore ndiri na uhoti wa kuona onionaga no onaga na jereri donaga wega na riu kuri na hopes aya gukoro hihi anera kwa kiena hihi kidu to hopes kuri ado aikaria kuri turukana na ando ari makiri na mawathe na kurage tuika atiriri ngai angi kihingura njira ri yahota ona guthie kuri nja wa itoka cia Kenya irari githungu wega muno makiria kuma kuri county ya kuma turukana na ndonaga wega no riu ri we no ari ta football commentator o the ogimwira wa kuria ngeretha tukimuririe mawega na kwira rogo disability is not an ability nego tutikethe ya the standard na ndira maraike yoritore kuma mundu gwito William Ruto na mundu gwito president Uhuru Kenyatta na kwa gitu katiri niriteire nguo ndinagia kwe mujitha ici niwekaniria miario emwe kwa imwe katathi namba ya gatu aya matindikanire ni kurariga muthia muthia uria maundu meoko makirikirira ndogoto wiria muruto ri ni arayo kirira uhuru na jirane na muno makiria na maikoreto mayukanire na kwihithanira no ri kwa gituika atiriri to ugwa kigweta ri ni teire nguo ni ukujirite munini wa mutogori wa bururi ri ni njamba ya kuhiukirwo na kuratuika ari hakuhinginya gucamura mutongoria ake mutongoria ri arayikorigo kiuga atiriri njamba ino no kunegene negenaga ni aregire gukorwo ikinyita ikinyitanira na ithwe turute wira na kolirwa kihithuria kindu yitwa manifesto na thutha wa kuhithuria kindu yitwa manifesto ri maundu mau ri araregete gwika twinake thirikari ni no niki munini wa mutongoria wa bururi nake aragikorwa gicokie muthenya wira aragikorwa kiuga atiriri ni maundu ma ndingi ahotire gwika tondu ni mwarehire Raila Odinga na akorwa ki ba kana gukorwa kihingira gukorwa ngiruta wira ucio na aragikorwa gukira president Uhuru Muigai wa Kenyatta na jirani ni muno makiria oho ri gukire na kaundu karagithiete na mbere mudu gwito munini wa mutongoria wa bururi ndarakiuga ati ni agakorwo akihithukira president agakorwo akimuikia ngono nikio ni kiagika ndarakimura atiriri ndiri abatara kura yaku gukorwo ngicokia mundu gwita Raila Odinga kuria Bondo ni mwenyewe ri ndina uhoti wa kuingata mundu gwita Raila Odinga kana kuhota mundu gwita Raila Odinga ndari na support yaku ndira ni ahoririe marefi mundu gwita riri mundu gwita professor Mithika Linturi atuke governor wa gatatu kuria county ya Meru na kwarugire atiriri thura Linturi totweda mundu dukutenyera nake oho ne ahoririe marefe mundu gwitwa riri Kathuri Murungi arita senator adake kule wa Kenya kwanza na kwa rogidi atrini mtu yakomo ke ni blame ne mwanyi gatire thirikari ni kwa mahinda mara gharama ya mtu rira ya batira ri mtu yakomo ke ni blame mtu yakomo ke muke jira atrini kana mtu yakomo ke gruhania kwa thirikari ya Jubilee na marokirira mundu gwitwa marai kwa magiteithiria ukihoera kura mundu gwitwa professor Ntuli mithinka ule ne senator hida rere matirake datuike governor na marokire ule ari governor wa mbere ruto Peter Katilau Munya inaoneka mbe yake huko ni kwa mucie meru ayako makimukira na jirani na muno makiri nokuriga na president ni akoretwa mutugiretie na akiuga munini wa mutongoria wa bururi ri ari na hida ine ne muno makiri thini wa ministry ina yake yala yake dogito ulimi na thutha wake huko akihera ri hatiri maundu manene twakori tukiona no mundu ugwitwa Munya riria arokire ri thutha wa meri ni tandatu aragikorwo githondeka maundu na njirane ni muno makiria na ruto ri maragikorwo magicokeria president jambe ugwitwa Mangedi na ni augire atiriri kuria Rift Valley ri ino hoto okorwo akirugamira riri kindu gigwitwa kura ciao kana interest ciao thini wa thirikari ya Azimio na ega muno makiria kanitha ri na ndakwirire o kiumio kiumio ni makoma makiyumiria makoma magitindika maundu matigani na ni gukorwo magibundithia hi muingi na kumera uria mafati gukorwo magika thini wa ikihitahitano gikitwo gukirorerete gia kindu gigutwo 2022 kana mwaka wa 2022 na mara gukorwo magikiarita na kuri judiciary gukorwo mati magitigirira ati nimegukorwo magitindika ateti na ateti aria maragituika makiri na ngahiho uguo kana maundu magitiganite ri nimegukorwo makimurikwo na njira ya gitiganite nao ni bishop kana wa Catholic diocese ya kuria Kakamega muruto Joseph Obinyi Sagwe ni maragikorirwo gikinyaniria mĩario ya muthenya wa ira no ni maragikorirwo magiukirira mundu gwitwo Professor Wanjakoya ni ndu wa kwira andu mahande kindu gwitwo Kamumera marakiuga maya no macungiririe kindu gwitwo famĩrĩ gũkorwo cikĩrĩ na ngahĩha rũrĩrĩ gũkorwo rũgĩte mwerekera nake mũtha wa ngarĩ wa Karũa nĩ aragĩkorirwo agĩtwarithia kambĩini ciake mũthenya wa ira kauntĩ-inĩ ya Nairobi arĩ na atongoria kĩhĩri arĩa marakĩrũgama iturwa ngũrani gũkũ Nairobi na aragĩkorwo agĩũkĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria nĩ
kiria kiugite ndagikorwa kihokero na bururi wa Kenya mm-hmm. na ni ukiona ikiuga tushagure atongoria mena wigireki mm-hmm. na ni wega muno makiria ikiuga ati azimio ri mm-hmm. ni andu aria maiko makihoko ni ragicemanitie na andu a kanitha wa African Divine Church mm-hmm. ni rakiona hau akihubitwo karemba gathaka muno makiria kuri ni kwa KPA ri rohongero wa kindu gi KPA ri ni arutia wira kuni mararijia kirie kana makuri magitiania proposal ri ya proposal ni thirikari kana mundu gwitwo ciacia tani ayimenye na kabuni mukuria ya Dubai ukura kiuta wira kuria portini kana uko na agreement ya kutera kuria portini umende mundu gwitwo treasury CS ri kana minister wake na CS wake na ri mundu gwitwo kuria tan akorwa ki make public kana akorwa akiuta agreement ya mekiranire kuri muingi akwa ki ni muingi atiri maya ni mutwikiranire na kabuni no iretwo DP eto Dubai Port World niyo maya ke maya kiuga atiri tutigwitikiranire kabuni no ya DP DP ri ya kuria kuri gutu free ni wa Dubai ri ya gitukira da kuheyo ri kana agreement ni ri mako iko kudania wira na thirikari ya Kenya ari gutigirira ri hanye mucieto birds didi amenya niki kwa tuka moye birds inya portini ya mobala kule mobala kaporti ni alamwe ni kwa moye badzi dhatu odo muna kitu kire tuwa 3 special economic zones ila tu kure ya kuru ito kishuwa ine ni kwa makuro magisidia dhirikani wekatirele kukuro magisidia develop kwa tati kakana nare nishimu nina la Laila Odinga ni era itorite kabini shioke kule Homa Bay na wawo kiyo dhini wama odo majumara ya kama kuri umakia liole ni shigima ini na kidugegu yetu ala kikolo kiuga lutore dali na wigire kiyo ode wawo kuro yetu era no tugathura kana gutwira uro igumenye na uigiririki ona njira ona imwe kana ringi katadi ka namba ikomire ishimi rohogerwa judiciary wi haha kwa haha na riri na committee ya IBC nigo ikeda committee ikeda riri kana igoti judiciary muri gutumatha komero gatiriri IBC ina responsibility ya riri kana igiriki wa riri bagutigirira riri nionia muingi issues ya sio the shireseto ne judiciary sigimenye na tigwa tatogeye maruga mari IBC ni akoro gicimurika aya wathi karata diga 10 na keri ri a muriketo horo muthakai horo muritwe na yomine na adwa nyobe mwe aria mari makirugamite miene gitiganite kana miena ngurani ya kiuteti mundu gwito okotho bado uyu ri na wake onire we ni tarafu atagacira ka muni no mutogori wa Florida gitari William Ruto no mutumia wake Helen Odhiambo ri kuratwe kali gona arahuthe ri to Helen Odhiambo ado hauthire Helen Obado uri hau ri ari mundu to bado ari kure kwa Azimio Odhiambo ari kwa Raila kwa Raila Odinga Obado ari kwa Raila mundu to Odhiambo ari kwa UDA na Odhiambo ari kwa trade mutumio ko to bado Raila ari kwa magitura kya president na dira ari ka Odhiambo ari kwa magitura kya women rep koguo ri na vote yako na no uhoro igime na rega sia muthuri wa kwa mundu to bado ri ka hutania nayo ndakamia dona ha mundu mwe mundu gitwa governor ko to bado utete ri mutika hutania namo nyoro dera kutania namo yiri dera gitro kya women rep ta Helen tamutumia wa gavana mutigana na ni mohe kura kura kwa guzili ya kamuhe kura yake kumbana mwadu kutu Keriako Tobiko guzili ya ni minister wa mariamu kitu ligisha ili na mwana makeri ya metito na mwana wake li mwadu kutu Peris Tobiko mwari ya hii sister aya sister yake Peris Tobiko na kenera kiru wa magiturua ya da kituwa kia dede donu yuta ya da kituwa kia gavana kule kaunti ya kajiado na weli ala kiru mwane na kilu yuto UDA mwadu kutu Keriako Tobiko li na kituwa ketiwa mudu gutola ila udinga matidikanite kurakiriole maudu me akurekira Moses kuria na mudu gutu Alois Kenyajui we mudu gutu Alois Kenyajui ri kunwa na mudu gutu Moses kuria Alois ri aroga makuria kwa kuria Juja na kama kia Jubilee mudu gutu Moses kuria ri ndatuga ma gavana ko ku county ya Kiambu kuria Juja ri na rakenda giturwa yake na kia gavana na chama cha kazi na kiriki kuria kwa Kenya kwanza wathi kuri weta ri kazi ni mudu gutu timu wanyonyi na tanoka haha ri mudu gutu Alois Kenyajui ri angania daga handu kuria kwa Moses kuria gicoka ki
arugamite na CCK no akiuga nyona daira mwihoko ku na kemagete machakazi onura maudhi matwarithio na mbere na niyo arugire kuria kwa kemake Jubilee tuzikura kwa mundu gwita Moses Weta etagula ari maki mundu kitana mundu gwita mubuge wa uko kana mubuge wa Westlands uko na Nairobi mundu timu wa Nyonyi na kwa hiyo tuka mundu gwita Weta ari ekire kuria kwa KK na kemundu gwita timu ri dakiri kwa azimio kurali wa tere maudu me ukirikirira na njire kihana atia tondu ngirora mundu gwitwo mundu gwitwo Isaia Kindiki ri no utuka chief ni one of chief agents wa mundu gwitwo Raila Odinga Isaia Kindiki ri na kidhure na kidhure na kidhure na kina munene mwena uri na kidhure na kidhure na kabeni na kene kuria mukira uri ungiri no ruga me yohoro wa kindu gwitwo riri kwa simu gwitwo iria muruto he ni muri tumo na makiria na gwiciria cia kinya ni ciote tire maudu ni makirito hana njire mwe kana ringi no ndirakiona kure mwana wa Naikuru ri nduria na uragithie na mbere ni ukiona kure na ndo tatu tumurai kure ni mwana wa Kisii guku ndu gwetagwo Masimba ando na marai githie na mbere ukorwo makinyitwo na njira nene mwa makiria aria mara ikuruhanio na maudu mao ko makihinyeria ndu na njira makane ringi atadatu marakinyitiro kure mwana wa Naikuru na ke mudu marakinyitwo kure mwana wa Masimba ando aria maragithie na mbere ukuruhanio na maudu magitiganite ma ukorwo makina na kidogo gwitwo Njũragano na muno makaria cia atumia haha kare thi namba 11 ri tũromũre kĩroke ũtonga wa riri waja mbere ahe andũ aingĩ mamũĩ wetagwo Fei Amari no itwa rĩake rĩtia rĩ rĩu wetagwo mũndũ gwĩtwo Gilbert Njoroge agĩcenjia rĩtwa nginyagia rĩtwa mũndũ gwĩtwo Fei Amario twakĩmũrĩkio nĩatigire ka ũtonga kanenewe kĩndũ gwĩtwo properties worth 750 million icio nĩcio agĩtigire na thaa ici nĩcikoretwo na ngucanio haha na harĩa nĩũkũigua njamba ya gĩciarwo rĩ ĩgĩtwo Njoroge rĩ yakĩndire gĩcenjia rĩtwa ũkĩonania ngwĩtwo Fei Amario kũratuĩka with secrets katika ũtonga wĩ na thiri yathomagĩastarehe na ngama dropa itabukuru cinene rĩ ngane makoo mehega mũno makĩria ndanaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ agĩkorwo ngania tigĩire sekendi ĩyo rĩ ona niĩ rĩ no ngĩgĩtigĩra wĩ ndikũgweta yunivasĩtĩ ĩyo reke ndigĩre hau aya tũmũrĩke gatuni ka mũthenya NGO Plaza gũkũ andũ maragĩra rĩrĩ mabroga ma activist ni buy or rent ũkamũgũra kana ũkamũkombora na andũ metagwo ma influencer akũrĩa Facebook na Twitter aria andũ maretwo CSO NSBO mena marĩtwo maingĩ mũno ndĩona hena mũndũ wa Azimio akuĩte mbeca na Kenya Kwanza nake Kenya Kwanza akuĩte ũguo akuĩte ũguo na akũnia nĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa mabroga marakũ thaa ici nĩ marethwo mũno na mabroga ga mau ri ndagiye mamenya matika hingicia ndu ni ukuona aingao ni beu jithi ari kura internet na beu jithi acio ri tutonya ni that's 90% ya wiki wakura na ni makoma ri abere wika atiri ri kuingira kuria kuga tura support inga aya Cristiano Ronaldo ri karatathi ka muthia ri kuratwe ka hari wiki imwe ri athukuma tuciragia cia mundu gwetu Salah ni nyingi ciari 54.3 lesia mundu gwetu Ronaldo ri eh akwe ko mugutha 71 million o wiki o wiki o wiki 71 million 71 ni ukorogia tiriri no kuhota kugura Ronaldo kio ni kio kiuria kinene timu ni iramwenda ni iramunyotera no no kuhota kugura 71 ri kana ni tagi gei na ni guthakaga bira nani leo miaka ri mwaje wone 34 Ndio maudu ni makirito hira muno. Na anga ni 37. Jabano ira sai. 37. Ina miaka 37. Ndigo ciria hare ndo gimakine gya miaka 37. Mundu igiwa kinyi haha na no acainaga. Ni bafun bafun. Hare kipo wari ho ari taina kidu miaka 40 kidu. Ona ke ne acainaga no ndigo ci atha kingi matikire gimeka. Goalkeeper ri. Wici gimatire horo muri. Horo muri to. No mundu na miaka 37 ni wa football no acainaga. Mudhaki wa kuria kiria ni haritu muno makiria no no aragethia AFCON 2023 kuratuka ni ratindikirwo iratwarwo nginya 2024 nĩ ũkiona ni ndũmĩrĩri yakĩrĩkĩrio ni CAF president mũndũ wĩtwo Patrice Motsepe mũthe wa ira na gĩtũmi kĩnene nĩ ũndũ wa World Cup nĩ ira clash na World Cup na matirakĩenda ngahĩha na nĩ wega gũkorwo gĩtindĩkwo handũ ha kũrehwo mbere ningĩ ũkĩmĩrehe mbere rĩ nĩ magakorwo makĩnogithia athaki a Afrika na njĩra nene na ũkĩririkane ũkĩrĩ na schedule nditũ mũno makĩria
nirakorio gitinde kuombera kidogo aya amashino mu magazeti ni ito ya The Nation ndo mu magazeti ya The Standard ni gire kiwa kuko gatha gazeti iria ya Kenya mu makiria usinyoro mu dirisho ka wishokereria ri gushye mu ndugo itoka thonwa kanuna ya kinyire twisho ko wishokereria ito ko twinake ko tukimurika riri warwabe ugire ne kama na makiria laso keredi ko na muthuri itako Julius Chege akuma kuria dedero tokoro kumenya riri bloggers na vloggers ri ngineyo ne beujire tokumenya turi kana makihenia tati kana maraki merate Ana mara henia mwingi. Nyenu ra henia uri ngi mara henia tati kanda zi ma henia mwingi. Rumaita be ujiriri. Rani akuja kana mega nyi na dalisi cia IBC. Maita be ujiri. Nasika jere kwa jubiriri. Kuhana atia. Na kone roga ma kura kurugu itwa konyu. Kurugu itwa gicigo bugikia mathira. Kura county ni anyiri. Na ukije kwa jubiriri. Aigiro kuhana atia. Kana iga nyi nomination ya kiru. Jua ni bodrum. Mwikari wothe gukira no ni uno. Ko eto consensus. Consensus nei caridodi e crano io no nega e tu igue maoni make jigua makiga diga ni kura staigani ka neke e muga tikoto e tikoto nika ndere kitabu tu ikirie tu yukedo nyuko ni kwa TV tafaria ne ya ikimago ini ile kona mabugo wa gicoke jitikaga kamau wa gereji